Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakioka ukiri thayo oregiri anjitikiria gutware ngina kwi DJ Fatso uria gwa kahinda gaka akiri ne muikwirwo munene wigie gikuo kia mwanake uwikene ta Jeff no riu ri hota gwikorwo ati kwina cira ugikorwo ukigomera DJ Fatso wa mwanake uwikene ta Eric Mathenge ri makiri ndugu na mundu ugwitwo DJ Fatso mwaka-ini wa 2022 na kurakirikana atiriri ati Eric Mathenge agikorwo akiikia kuma ngorofa-ini mwena wa Githũrai no andu magagikiuga atiriri ati kwahota gugikorwo ati mundu ugwitwo Eric Mathenge ni kuragwo oragirwo ona family na arata a Eric Mathenge magagikiuga ati gikuo kia Eric Mathenge ni kuragwo agikorwo akiuragwo kuna ati agikuire gikuo ta kiria mundu ugwitwo Jeff agikorwo agikua gikuo gia gukorwo akiikia kuma ngorofa iguru andu magakioria atiriri ati niki o murata wa DJ Fatso uria kwagituika ati ni agikuaga na njira ya gukorwo akiikia kuma ngorofa-ini ririkana mundu ugwitwo DJ Fatso wakahinda gaka ni akigomeirwo na thitango iria kurakirikana ati nie mwikoro munene wa gikuo kia mwanake uwikaine ta Jeff Mwathi oho andu ni magikiugite atiriri ati ni wega cira wa mundu ugwitwo Mathenge ukorwo ukirurumurwo nikuo kihoto giake gikorwo gigiethwo hari maragikiuga ati kwahota gugikorwo ati DJ Fatso ni agikorwo agikuruhanio na gikuo kia Eric Mathenge kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugagikiuga ati reke tutigire thirikari wira uria ukiri wayo ngina kahinda kangiri reke tuonane.